I assume as President of the Republic of Kenya. Wamarwa oigete kurumirira kwihitithio kwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake kiharo-ini gia Kasarani nikionereria ati bururi wina muthamaki nginyagia mwaka-ini wa 2022. Msimu wa siasa umekwisha, mambo ya uchaguzi yamekwisha, rais ashaapishwa na hakuna rais mwingine anayeweza kuapishwa hadi tuwe na uchaguzi tena mwaka wa 2022. Kwa hivyo nimewaambia wasiwe na wasiwasi, na kuanzia sasa bunge limefunguliwa, mnaona wabunge wanatekeleza majukumu yao. Mieri iteno ikirekererio ni muthikabu wa kanitha wa Anglican Ole Sapit na Anthony Rebo aria moigite kwihitithio kwa Raila hamwe na umbi wa bunge cia muingi rigukorwo riri mugaru na gatiba ya bururi uyu. Katiba ni very clear, wihitithio kuma thaa 4 nginya thaa 8. Wihitithio ni Chief Justice na maundu mothe na ukorwo ukihitithio handu he koguo kwihitithio kwao ndiramenya ni kuriku kuno njire andu aya turaria ruriri ruru tuthie na mbere tunyitanire turute biacara ire twimenyeretie tuthie na mbere tutari na guoya tukimenyaga ati uria ndereba wa economy no ni Uhuru wa Kenyatta. Oho Wamarwa oigite makinya maruru ni magukinyukiria aria macungiriria ikuo na guthukangio kwa indo hindi ya mucemanio wa NASA wona uthuthuria uria wambikitwo ni IPOA warikirira. Na yeyote aliyehusika kuweza kuharibu mali ya mtu ama kumuumiza Mkenya mwingine, awe ni mwana Jubilee ama mwana NASA, awe raia ama awe polisi, atachukuliwa hatua kulingana na sheria zilizoko na taasisi zilizoko chini ya katiba zinazohusika, wacha zifanye kazi yao. Akimurika ciĩgiĩ wamuri wa ministers thĩinĩ wa ũmbi wa thirikari njerũ, Rebo nĩorĩtie atongoria matiganĩte matige gũikaikia mũtongoria wa bururi na ithenya-inĩ rĩu mamuhe kanya ga gwĩcagũrĩra andũ arĩa akũrutania wĩra nao. Na nĩ kaũndũ koru mũno tondũ nĩ kuona atĩ rĩu nĩ tũranjia kwanjia kwĩra president turenda tũthurire ng'ania, turenda wĩke ũũ, turenda nĩ twamũheire gĩtĩ hatarĩ conditions. Koguo tũtiĩ gũkorwo na conditions thaa ici, nĩ tũmũ-support na ithuĩ harĩa arĩ na mũmenye rita rĩrĩ nĩ mĩaka ĩno yake 5, koguo no mũhaka tũkorwo twĩ part ya success ya legacy yake. No nĩ tũtiĩ kwanjia kũhũrana tondũ Gĩkũyũ kabira ici ingĩ ciothe nĩ kũnyitana iranyitana na ithuĩ rĩu harĩa tũrĩ twanjie gwĩciria no gũtuĩka tukanjia kũrũa. Mieri ĩno yũkĩte o rĩrĩ maitho maingĩ merekeirio mũtongoria wa bururi agĩtanywo gũkorwo akĩanĩrĩra ndundu yake njerũ ya ma-ministers kwambĩrĩria kiumia tũrorete. Wamarwa arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia kanitha-inĩ wa Grace Community Fellowship kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.